Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa Mũnjirũ wa Mwangi, nĩndakũgeithia kĩroko kĩega na ndakũnyita ũgeni mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ngĩkwĩra onani ndĩ mwega, Mwathani nĩatwarahũrire na twacoka gũkorwo twĩna thayũ na ngwĩhoka onawe wĩna thayũ. Niĩ onani ndĩna thayũ na ona hinya wa mwĩrĩ na ngehoka onawe noguo Ngai agũikarĩtie. Ngakũnyita ũgeni kĩroko gĩkĩ kĩega mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, Ngai atũrathimĩire tũtũre na tũgũikare ti kawaida, na nĩkĩo ndĩmũcokagĩria ngatho gĩtũmi nĩ hinya wake na tha ciake citũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte. Njoe kamweke gaka mbere ya tũthome kiugo gĩake njuge nĩ thengiũ we tũratwarana nawe na we tũkoretwo tũgĩtwarana nawe, na makĩria mothe we ũsubscribĩte, ũndũ ũcio ti wa itherũ na ndingĩvoya na ũhũthũ. Ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩndĩramenya rũgendo rũrũ ndirĩ wiki na Ngai nĩakũhotithĩtie tũtwarane nawe, na ngwĩre ũrathimwo tũgĩthoma kiugo gĩkĩ. Mũndũ ũcio ũngĩ ndĩrenda kwarĩria nĩ ũrĩa ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ akaigua gĩkĩmũrathima na ndasubscribĩte, ngamũria na gĩtĩo aikũrũke hau thĩ asubscribe, na nĩguo rĩrĩa ndarekereria kiugo gĩkĩ gĩkahota gũgũkinyagĩra na ihenya o ta ũrĩa Ngai agũkĩhotithia, na gĩkorwo gĩgĩtuĩka gĩa kũrathima ngoro yaku ona muoyo waku. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũrathimĩte, tũigue kiugo gĩake kuma maandĩko-inĩ make matheru, ibuku-inĩ rĩake itheru. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma ibuku rĩa Hagai gĩcunjĩ kĩa mbere na gĩa kerĩ, na Hagai ona ndakoragwo na mabuku maingĩ, akoragwo na gĩcunjĩ kĩu kĩa mbere na gĩa kerĩ, na nocio ngũthoma ngĩmenya atĩ Ngai wa muoyo nĩagũthiĩ atwaranĩte na ithuĩ na nĩagũtũhotithia tũthome na tũtaũkĩrwo na kiugo gĩake gĩtuĩke gĩa gũteithia ngoro citũ. Rathimwo tũgĩthoma. Na nĩ ngũthoma. Namba cia magũrũ-inĩ cia mũndũ ũngĩenda gũthoma naniĩ cia kuona na ihenya nĩ namba 1085 o nginya namba 1087 mabuku-inĩ maya merũ. Mabuku-inĩ maya makũrũ, that is Old Testament. Na nĩ ngũthoma. Atĩrĩrĩ, mwaka wa kerĩ ĩrĩa Dario akorirwo athamakĩte, o mũthenya wa mbere wa mweri wa ĩtandatũ wa mwaka ũcio-rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova nĩyakinyĩrĩire Zerubabeli wa Shealitieli, barũthi wa bũrũri wa Juda, na Joshua wa Jehozadaki, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, na kanua ka Hagai ũrĩa mũnabii, makĩrwo atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita arĩtie akoiga atĩrĩ, andũ aya moigaga atĩ ihinda rĩa gũcoka gwakĩra Jehova nyũmba ti ikinyu. No rĩrĩ, Jehova nĩacokete kwaria na kanua ka Hagai ũrĩa mũnabii akoiga atĩrĩ, anga rĩu matigĩikaraga nyũmba-inĩ cianyu inyuĩ ene, igemetio na mbaũ nyingĩ njega, no nyũmba ĩno yakwa ĩikarĩtie ĩhana ta kĩgĩgĩ. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Nĩmũhandĩte irio nyingĩ no mũkagetha o tũnini, ona kũrĩa nĩmũrĩaga irio na mũkaga kũhũna, ningĩ kũnyua nĩmũnyuaga no mũkaga kũnyotoka, ona ningĩ mwĩhumbaga nguo no gũtirĩ ũkũigua ũrugarĩ. Ningĩ ũrĩa ũthũkũmaga ekagĩra mũcara wake mondo ndũrĩku ihoro. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Nĩ kaba mwambate kĩrĩma-inĩ mũgĩre mbaũ nĩgetha mũcoke mũnjakĩre nyũmba, nĩguo njoke ndĩmĩkenagĩre ona njĩkĩrĩrwo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ gũcaria mwacaragia umithio mũingĩ mũgĩkĩona o mũnyinyi, na rĩrĩa mwainũkirie ũcio mũnyinyi ngĩũgũrũkia na mĩhũmũ yakwa,
Nĩ niĩ Jehova mũnene wa ita, ngũmũũria atĩrĩ, ndekire ũguo nĩkĩ? Ndekire ũguo nĩ ũndũ nyũmba yakwa noyo ĩikarĩtie ĩhana ta kĩgĩgĩ, no inyuĩ-rĩ, mũhũgaga mwerekeire nyũmba-inĩ, o mũndũ erekeire nyũmba-inĩ yake. Tondũ wa wĩyendi ũcio wanyu-rĩ, nĩkĩo ngirĩtie ime na irera itikoime matu-inĩ, na ngagiria thĩ ĩrute maciaro mayo. Ningĩ ngagithia bũrũri mbura, na ngagiria irima-inĩ kuure. No ningĩ nĩ ndĩmwathĩrĩirie ng'aragu, na ngomia ngano, na nganina ndibei hamwe na maguta. Na ngaikara ta thahĩtie mĩgũnda yothe ndĩkae gũciara. Na ningĩ nĩ nyimĩte andũ mbura ona mahiũ mao, na ngathũkia mawĩra mothe ma moko mao. Hĩndĩ ĩyo Zerubabeli wa Shealitieli na Joshua wa Jehozadaki, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, me hamwe na andũ arĩa angĩ othe matigarĩte, magĩgĩathĩkĩra uge ũcio wa Jehova Ngai wao, magĩĩtĩkĩra ũhoro ũcio wothe warĩtio nĩ Hagai, ũcio mũnabii, nĩ ũndũ nĩ Jehova Ngai wao wamũreketie harĩo. Nao andũ acio othe magĩgĩtigĩra Jehova. Nake mũrekio ũcio wa Jehova ti Hagai akĩhunjanĩria ũhoro wa ndũmĩrĩri cia Jehova. Akĩĩra andũ atĩrĩ, Jehova ekũmwĩra ũũ, niĩ-rĩ, ndĩ hamwe na inyuĩ. Nake Jehova akĩarahũra ngoro ya Zerubabeli wa Shealitieli, barũthi wa bũrũri wa Juda, ona ya Joshua wa Jehozadaki, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, ona ningĩ akĩarahũra ngoro cia andũ acio othe matigarĩte kuo. Nao magĩgĩũkĩra na makĩambĩrĩria kũruta wĩra wa nyũmba ya Jehova mũnene wa ita, Ngai wao. Nao mawambĩrĩirie mwaka oro ũcio wa kerĩ wa gũthamaka kwa Dario, mũthenya wa 24 wa mweri wa gatandatũ wa mwaka ũcio. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Na rĩrĩ, mũthenya wa 21 wa mweri wa mũgwanja-rĩ, Hagai ũcio mũnabii agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova, akĩĩrwo atĩrĩ, arĩria Zerubabeli wa Shealitieli, barũthi wa Juda, na Joshua wa Jehozadaki, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, ona andũ arĩa othe matigarĩte kuo, ũmeere atĩrĩ, nĩ andũ arĩkũ matigarĩte thĩinĩ wanyu arĩa monire nyũmba ĩyo yakwa rĩrĩa yarĩ na riri wayo wa mbere? Na rĩu mũrakĩmĩona ĩhana atĩa? Githĩ rĩu mũtigũkĩmĩona atĩ ĩhana o ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene? No rĩrĩ, Jehova ekũmwĩra ũũ, wee Zerubabeli, wĩyũmĩrĩrie. Ningĩ o nawe Joshua wa Jehozadaki, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene-rĩ, wĩyũmĩrĩrie. Ningĩ Jehova ekũmwĩra inyuĩ andũ a bũrũri ũyũ, wĩyũmĩrĩriei na mũrutage wĩra, tondũ niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra. Tũũrai mũririkaine kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩkanĩire na inyuĩ rĩrĩa mwoimire Misiri, o rĩrĩa Roho wakwa atũire thĩinĩ wanyu, na mũtige gwĩtigĩra. Nĩgũkorwo Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩ, ndigairie hanini ndehe gĩthingithia, nĩ hanini mũno ndigairie, thingithie igũrũ na thĩ, na thingithie iria o na thĩ nyũmũ. Nĩngatũma andũ a ndũrĩrĩ ciothe magagaĩrwo nĩ thĩ, nacio indo iria ciĩriragĩrio mũno nĩ ndũrĩrĩ icio irehwo. Nayo nyũmba ĩno yakwa ndĩmĩiyũrie riri mũingĩ, o ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Tondũ-rĩ, betha nĩ ciakwa, ona thahabu nĩ ciakwa o nacio, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Ningĩ riri ũrĩa nyũmba ĩno ĩkagĩa naguo nĩ ũkaneneha, wũingĩhe gũkĩra ũrĩa yarĩ naguo tene, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga.
nakuo kũndũ gũkũ nĩkuo ngaheanagĩra thayũ, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Ningĩ-rĩ, mũthenya wa 24 wa mweri wa kenda wa mwaka ũcio wa kerĩ wa gũthamaka kwa Dario-rĩ, Hagai ũcio mũnabii agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova, akĩĩrwo atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita egũkwĩra atĩrĩ, ta hoya athĩnjĩri Ngai kĩrĩra, ũmorie atĩrĩ, rĩu-rĩ, mũndũ angĩkorwo akuĩte nyama nyamũre na ruuno rwa nguo yake, naruo rũhutie mũgate, kana irio cia ngimo, kana ndibei, kana maguta ona kana rũhutie irio ona irĩkũ-rĩ, kĩndũ kĩu gĩagĩtuĩka ta kĩrĩ kĩamũre. Nao athĩnjĩri Ngai acio makĩmũcokeria makiuga aca. Ningĩ Hagai agĩkĩmoria atĩrĩ, mũndũ angĩkorwo ena thaahu nĩ ũndũ wa kũhutia kĩimba kĩa mũndũ, na acoke ahutie kĩndũ ona kĩmwe kĩa indo icio-rĩ, kĩndũ kĩu gĩagĩtuĩka ta kĩgwatĩtio thaahu. Nao athĩnjĩri Ngai acio makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, no kĩgĩe na thaahu. Nake Hagai akĩmacokeria ũhoro, akiuga atĩrĩ, Jehova egũkĩmwĩra atĩrĩ, ũguo noguo andũ aya matariĩ, ona rũrĩrĩ rũrũ ruothe noguo rũtariĩ, rũkĩonwo nĩ niĩ. Ningĩ mawĩra mothe ma moko mao no taguo matariĩ, na ningĩ mahaki ma igongona marĩa marutagĩra hau mena thaahu. Na rĩu ndamũthaitha mwĩcũranie ũrĩa mũtũire mũhana nginya ũmũthĩ, na mwĩcũranie ũrĩa mwatariĩ tene, o rĩrĩa gũtaarĩ ihiga ona rĩmwe rĩigĩtwo igũrũ rĩa rĩrĩa rĩngĩ hekarũ-inĩ ya Jehova. Ihinda-inĩ rĩu rĩothe-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya hĩba-inĩ ya ngano ya ibaba 20, akoraga o ibaba 10. Ningĩ athiĩ gĩthũmbĩ-inĩ kĩrĩa kĩnene kĩa ndibei erĩgĩrĩire atĩ egũtaha ndahi 50, agataha o 20. Nĩ kũherithia ndamũherithirie nĩ kũmũhihithĩria irio rũhuho rũhiũ, na gũciragathia, na kũmurĩria mbura ya mbembe, nĩgetha mawĩra mothe ma moko manyu matikagĩrĩre. No rĩrĩ, matigana kũnjokerera, ũguo nĩguo Jehova ekũmwĩra. No rĩrĩ, ndamũthaitha mũgwate gwĩcũrania ũrĩa kũrĩhana kuuma ũmũthĩ, o kuuma mũthenya ũyũ wa 24 wa mweri wa kenda, kuuma o hĩndĩ ĩrĩa gĩtina kĩa hekarũ ya Jehova kĩambĩrĩirie gwakwo, ta mwĩcũranie ũhoro. Nĩ hakĩrĩ mbeũ ndigaru ikũmbĩ. Ningĩ mĩthabibũ na mĩkũyũ na mĩkomamanga na mĩtamaiyũ ndĩrĩ ĩrathundũra ona rĩu. No rĩrĩ, kuuma ũmũthĩ nĩ ngũcoka kũmũrathima. Ningĩ mũthenya ũcio wa 24 wa mweri oro ũcio, Hagai agĩcoka agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova hĩndĩ ya kerĩ, akĩĩrwo atĩrĩ, arĩria Zerubabeli, barũthi wa Juda, ũmwĩre atĩrĩ, nĩngathingithia igũrũ na thĩ, ng'aũranie itĩ cia ũnene cia mothamaki ma thĩ, njoke nine hinya wa mothamaki macio ma ndũrĩrĩ, na ng'aũranie ngaari cia ita hamwe na acihaici, ona ndungumanie mbarathi hamwe na arĩa mathiiaga macihaicĩte, ona ningĩ mũndũ o wothe wao ndĩmũkurumanie thĩ na rũhiũ rwa mbaara rwa mũrũ wa nyina. No rĩrĩ, Jehova mũnene wa ita egũkwĩra ũũ, we Zerubabeli wa Shealitieli, o we mũtungati wakwa, mũthenya ũcio-rĩ, we nĩngakwamũkĩra, ũguo nĩguo Jehova egũkwĩra. Ningĩ nĩngagũtua ta gĩcũhĩ gĩakwa gĩa kĩara, o kĩrĩa gĩkurure rũũri rwakwa.
o kĩrĩa gĩkurure rũũri rwakwa, ũguo noguo ngagwĩka, nĩ ũndũ we nĩwe ndĩthurĩire, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Hau nĩho tũgũkinyia ithoma ritũ rĩa ũmũthĩ. Mwathani arathime kiugo gĩake na atũme gĩtuĩke gĩa gũteithia ngoro citũ ona mĩoyo itũ. Rathimwo mũno na ũcoke gwĩcũrania na kiugo kĩu. Ngai agũteithie gũtaũkĩrwo kũringana na ũrĩa arenda ũtaũkĩrwo, na agũcenjie mũtũrĩre waku, akũhe hinya na acoke atũme ũkorwo na thayũ mũingĩ. Tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga ithomo rĩu rĩngĩ, na ngũrio rĩngĩ, okorwo ndũ subscribe-ĩte ũikũrũke hau thĩ ũsubscribe nĩguo tũthiĩ tũgĩkũranagia thĩinĩ wa channel ĩno, na Ngai nĩ agũkũrathima. Thengiũ na ũtindie thayũ.